nä kinya ithaa rä rä a twatinda tå kä mwä ra ithaa rä a kwaria ndeto cia kaunti ya Kiambu. Na thengio muno andu a Kiambu tondu kuma ndira tugire governor Ferdinand Waitito nä aroka ndumiriri iria mutumite nä nyingä muno mucitumite na njira ciothe, njira ya 2248 niyo ya SMS cia uko studio na njira ya kawaru ni aria mari na namba yakwa ya thimu. Ciuria cianyu nĩ nyingĩ muno na nĩ ndĩrona icuria cia bata muno cia kũrio governor. Itananjĩrĩria ndereti ĩno nĩ twĩragwo rĩngĩ mũndũ akadeclare interest ciake. No nyende kuga nĩ ndĩta Kamau wa Kang'ethe nĩ ndĩkĩrĩ interest Kiambu, no ti cia ũteti, ti cia kũrũgama gĩtĩ, aca nĩ cia kũigĩrĩra kũrĩa Ruiru na Kiambu township. Na governor geithĩkana, karibu sana. Nĩkwega mũno. Ndakena nani. Nĩguo. By the way, wa mbere rĩ nyambe gũcokeria ngatho tondũ wĩ ũmwe wa andũ arĩa moyaga thimũ citũ. Wĩ ũmwe wa andũ arĩa matũcokagĩria message. Wĩ ũmwe wa andũ arĩa matũheaga mahinda na mathaa make gũka gũcokia ciũria iria andũ marenda kũmenya. Ti aingĩ mahana tawe Governor Waitito, wĩ governor wa mwanya. Nĩ tũkwendete tondũ nĩ ũtuoyagĩra thimũ na nĩ ũtũcokagĩria ciũria iria athikĩrĩria aitũ nĩ aroreri aitũ a TV marenda kũmenya. Kiambu gatiga hana atia? Wa mbere Kamau nĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa kũnjĩtaga gũkũ nĩgetha hote kũmenyithia andũ harĩa tũkinyĩte na ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Na ngwambĩrĩria na wa mbere gũcokeria Mwathani Ngai ngatho wa mbere nĩ kũnjiga na akaiga andũ aitũ a Kiambu na njĩra njega na ũtongoria wakwa wa kaunti. Njuge nĩ ngatho harĩa andũ othe a Kiambu nĩguo mathiĩte na mbere gũtũnyita moko na angĩ magatũiga mahoya-inĩ mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Tũrĩ gũkũ Kiambu, mawĩra maingĩ nĩ tũrathiĩ namo na mbere. Nĩ twambĩrĩirie wĩra na njĩra nene. Tũkoretwo na mawĩra maingĩ mwena tarĩ wa mabarabara, mwena wa gwĩkĩra mabarabara maramu, ona mwena wa gwĩkĩra rami. Tũkoretwo tũgĩkĩra, nĩ twekĩrire kũrĩa Gĩthũngũri, taũni ya Gĩthũngũri, kũrĩa taũni ya Wĩteithie, nĩ tũrekĩra kũngĩ na kũrĩa Kĩganjo mwena wa Thĩka, kũrĩa Gĩkũyũ bara ya Thirime, ona nĩ tũrekĩra rami na he bara ingĩ tũratangatha kiumia gĩũkĩte ingĩ tũgwĩkĩra rami. Ona ngoro harĩ imwe tũrekĩra na contractor marũgamĩte tondũ tutiramarĩhĩte na nĩ nguoneta kĩũria kĩu. Na nĩ tũkũmarĩha contractors na suppliers. Tũramarĩha kiumia gĩkĩ kĩroka, rĩu koguo hatirĩ na thĩna. Barabara ta ya Ruiru harĩa hetagwo Ruiru Resort ya kũgera kũrĩa Kamakis, ĩyo nĩ tũrekĩra rami kilomita 4.5 na rĩu ĩyo nayo twamarĩha next week no gwĩkĩrwo tondũ tũrenda ciothe ciĩkĩrwo gũtanaura. Na harĩ barabara nyingĩ tũrekĩra, andũ nĩ mekuona actually. Koguo wĩra wa bara nĩ ndĩrona nĩ ũthiĩte wega na nĩ twagũrire grader igĩrĩ, koguo nĩ tuongereire stock ya grader na iria ciakomete nĩ tuokeririe. Nĩ tũkoretwo guo wĩra no mũritũ tondũ bara ikĩrĩ nyingĩ. Harĩ imwe koretwo ina thĩna mwena ũrĩa wa Gatuanyaga, nayo twaugire nĩ rami tũkũmĩkĩra tondũ koretwo na thĩna matukũ maingĩ, na tũrenda kũmĩkĩra kuma na kũrĩa Mũgũga Gatuanyaga tondũ bara ĩyo no yũkaga ĩkagera kũrĩa Juja Farm. Mwena wa Juja Farm nĩ tũkũmĩkĩra kilomita 8 umĩte Juja town, na mwena wa Gatuanyaga nĩ tũrendaga gwĩkĩra kilomita ta 7 ũguo ikinya handũ hetagwo Komo. Rĩu tũthiĩ tũmĩkĩrĩte ũguo kinya tũkiuga mwaka ũrĩa ũngĩ naguo gĩũka rĩ tũmĩnyitithanie rĩu nĩgetha korwo nĩ hagĩa barabara nene ya kuma mwena ũrĩa wa Gatuanyaga gũka ũkĩrĩire kũrĩa Juja Farm kinya Juja town. Koguo nĩ twĩna plan nene ya gũka ũguo, na koguo ngwenda kwĩra andũ mwena wa barabara meterere tu tondũ bara ikĩrĩ nyingĩ na no tũgũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Reke twambe tũrũgamĩre hau, twambe tũthiĩ kũrĩ ndeto ĩrehete rugarĩ mũingĩ mũno gũkũ gwaku Kiambu, na nĩ mũgũnda ũyũ wa Delmonte. Kũratuĩka anga nĩ ĩka 600, anga nĩ ĩka 1000, anga nĩ karũrĩmĩ mwanĩirwo nĩ Delmonte. Governor tatheria wega ũhoro wa mũgũnda wa Delmonte. Wa mbere nĩ kengwĩre rĩ kesi ĩno ya Delmonte ĩkoretwo ngathĩti-inĩ ona ithuĩ tũtanathurwo. County ya Kiambu mathitanganĩte na Delmonte company. Rĩu koguo ithuĩ twakorire cira na tũgĩkora marũa ma advise county government ya Kiambu
inine cira ucio kuma National Land Commission hena marua National Land Commission ni yaugite ndi uhoro wa cira ti mwega ikauga andu maranirie na ikaheana marua ta macio riu koguo ithuĩ twakorire cira na marua cira uyu warehetwo ni thirikari ire yari kuo thirikari ino yari kuo ya county niyo yatwarite cira igoti-ini na National Land Commission ikandika marua njira ya cira ti njega aranirie neka gitariria wega na marua macio meho haya riu ri wa mbere ningi njoke nguririkania undu ungi Kamau ithuĩ na tariu nie ndi governor ri ndirikanagirwo kwina president na riu nake president onake no mutongoria wa bururi uyu agitongoragio andu aya turatongoria na kuri agitongoria angi kwina mujumbe kwina senator kwina women rep na kwina MCA riu koguo mundu ndatongoragie wika riu koguo ri mundu ni oragia kiuria riu igoro riaku ndwe hena president riu no ukoria kiuria tondu horo ni gukora ri horo wikarite atia ni haria ratungania na president ri anjirire atiriri ni undu wa bata wa kambuni ino ya mbere ya Delmonte ni kambuni ya bata thiini wa America andu aitu aingi muno makiria mangirigana rimwe Kiambu mandikitwo America marutagira wira kuu na ni Kiambu ni kuguo no ti kambuni ya kumehandu na njira ya ati mutamwe na bara kindu kambuni ino ni renda ubaciriri tondu ni kambuni ya arata Americans riu kuguo president yake advice atiriri ko no hote kunina cira ucio no ndimukenie muno na hindi no athiete China tondu ni twathiete nake ni anjirire njuke nine ci uhoro ucio na ihenya rire rothe ingihotekana ndekwenda kuigua uhoro ucio tondu hindi ira athiete America ro riu kiuria kiria kia mbere oririo ni president wa America ri ni atiriri kambuni ito ya Delmonte murenda kumingata niki akiuga hindi aramingata na kinya guku ndi kunina uhoro riku riu ni uguo ni agiuka akinjira nini uhoro ucio ri ni ndingimukararia tondu ni ri we ni mwe mutongoria witu na niwe mundu ucio witu niwe munene witu na riu advice tewe yake akuga tunini uhoro ucio ri ndingigicoka njoke na thutha not even that ni ndacamania ndeta andu acio tuikare thi ri atongoria aria angi no ari a Delmonte okay tondu riu ri cira uria wari hori wari wa Delmonte na thirikari ya county ikiariria uhoro wa mugunda matiathitangite senator ndathitangitwo kana agathitangana kana women rep kana mujumbe kana MCA ni county government itongoretio ni governor uria wari ho ni koguo ri ni ndoria president advice no igwo ria president ya njira ni wanyita haha ri riu he kambuni ino ngimita ngimoria atiriri cira uyu muthitanganaga ri inyuĩ na inyuĩ mwendaga atia makijira ihi ithuĩ ri ithuĩ tutingienda uhoro wa cira ko no twaranirie na inyuĩ niguo wega kimera ithuĩ tutiari kwaraniria agiko no tunine cira na kwaraniria haya tugikirikanira atiriri miario-ini iyo tondu wira wa ni worimire no rimi tondu muhuthu riu koguo ri mugunda uria mataratumira ko ithuĩ no tuoe matingiona tu affectete wira wao tuthukitie wira wao tondu tuoya kiria matahuthagira tukirikanira atiriri tuthondeke committee iria ya county na Delmonte andu aria me igoti-ini tondu igoti-ini ritigithiagwo ni andu othe igoti rithiagwo ni muthitangwo na muthitangani na aira nio mathiaga igoti-ini to mundu wothe riu gukianira atiriri aria me igoti-ini ri Delmonte na county ri mathondeka committee na tugithondeka committee ya mawakiri na committee ya surveyors a Delmonte na county mathie mone mugunda wa mbere uria utaguthikaga tondu riu ni twamba kurikanira atiriri ithuĩ tungienda gutwarana kambuni ino wega ri ko ni tuwe kiria matahuthagira ri o matine na thina na tondu no igwa kambuni ino tukariganirwo ni ya murata kuma advice ya president ri ni ya rata ni kugutia andu ungithio hure na githuri riu koguo ri tukirikanira mugunda uria matahuthagira ri ka committee ino ithio rore uria wigana committee igithie mugunda-ini igithunguka in fact kindu ta wiki igiri mugunda munene wa uria we mwena wa Kiambu ri ni ka 7,000 na ika 878 7,000 na 800 ni ma kindu na ita something itikinyete wega 8,000 ni itigarite no riu niguo igana wa mwena wake wa Kiambu na riu tutingikiaria uhoro wa mwena wa Murang'a ithuĩ turaria uhoro wa mwena wa Kiambu kuria watarirwo ni mutongoria wa bururi na riri watarwo ni mutongoria wa bururi governor ri ndungiagiukire ukiuri na inyu atongoria yangi a Kiambu acio matiari igoti-ini wambe uthikiririe
haha ni uhoro wi gotini riu na ndakwira atiriri andu mathe aria me igotini muthitango na muthitangana ri nio maninaga cira ti andu othe ndugita mucamanio wambe ukoria andu ati urenda atia na cira wi igotini na aria ureta ti athitange ndikano anyita na wambere uririkane atiriri andu acio ni mamba we uririkane ni mamba mathie magathitini kuga ati ni ndirarega gucaina andu gucainira andu Risi andu Delmonte acio riu urauga ingietire ri mamba guthigoti ni kuga ni ndegete na ni maheni ndikano anyita riu koguo enyewe ri ni mamba mahenania ati ni ndegete na ndiregete riu koguo ni ngimenya atiriri inyu tondu murauga ni ndegete ri reke ni nyambe ndwarithie uhoro uyu kuringana na advice ya president na kuringana na riri na thitangano iria ciho na advice ya National Commission riu koguo ri mugithondeka timu na igithie kiona mugunda igithie githunguka mugunda wikithita hikiri make identify migunda ria riri itahuthikaga na ndire yahuthika na ti area ya mai wetlands riu koguo ri magitwira muthenya uria magathi gutuania riu nie ndi governor na munene wa Delmonte niguo tugithi tugithunguka muthenya mugima na committee magituanagia mugunda uyu kinya haha ukinyite uri riu haha uyu nduhuthikaga tugithie migunda ri tugithie migunda ri magikorwo estimate ya mugunda ucio ri ni kuma eka 635 yuria mara estimate kinya 690 kindu ta kibu kogo durakira ikamagana mugwanja durakira makamagana mugwanja no riu figa ikinyete riku matukirekanira atiriri hindi ria riu me tugo twacaina MOU ri niguo megucoka mathie mekire riu beacon ma actualize riu wega macore deed plan riu ikorwo atiri ni exactly ni kacigana ona na riu kinya thaa ici ri ucio niguo wira uria mararuta na matire mararikia nigetha mekire beacon na nigetha marute deed plans nigetha riu mugunda ucio rutwo taito-ini ya Delmonte ukorwo na taito ya guo kando urona riu taito ya guo kando nigetha njite andu thie ndimuonie mugunda riguo uyu mariririe kwanjiriria hau atiriri mugunda uyu ri tugwikona ni waigura waiganira mugitigira Delmonte eka 700 inyu count mukane weka thikiriria wa mbere ri ndakwira atiriri mundu ratira nake ri tie neme eti mundu tie neme wa mbere na mugunda uyu aturaga naguo athukumaga na riu ningi katiba ya Kenya yugite atiriri mundu ukoragwo na mugunda na taito tari yanyu mugunda wanyu ri kana ona wakwa ri risi ya thirari right ya mbere ya kuriniwira mundu ni right ya mundu uri ukoragwo na mugunda kuriniwirwo wa mbere ndakoragwo ati ndaiganaine na yangi ukorwo we ni urenda mugunda wa mundu uria wina guo ri ta riu risi yakwa ngithira guku Nairobi ri ona buroti ri wagiro kwa we wa mbere ngindi wa mbere koguo acio ange makiuria kana magia na right ri we ni we right ya mbere riu wa mbere ni katiba igarantiete mundu wothe kana ni muthungu kana ni mundu muiru riu acio tondu nio mena taito cia migunda nio mena right ya mbere ithuĩ tũmariniwĩre no nĩ waigua mena karaiti keho rĩu koguo rĩ mũgũnda ũyũ twarikanĩra atĩ tondũ nĩ aratarĩ tũramba wa mbere kuoya mĩgũnda ĩrĩa matahũthagĩra ni arata ndirarega gavana ni arata America matitwaranaga uru na bururi wa Kenya no urata ndukire na garama nene muno ndukirata wa abothikiririe wamba ndikana wamba kunyita atiriri mundu uyu enda mugunda ucio ti kindu uramuhe kero ti kumuhe uramuhe mugunda ucio nacio ona reke ngwire risi yathira tari guku Nairobi ri kaya andu matunyagwo nyumba ici micii guku akira mahitia muno gutunya mundu ati risi ya mundu ya mugunda ukamuigata uramuigata niki ena right katiba igrandiaga mundu uria uturaga mugunda-ini ucio right ya mbere ati hatangikorwo no ndungi acquisition ya thirikari yake ya hinya ucio niwe wina right ya mbere wa guthie na mugunda ucio angikonera hota kuriniu riu yo ni katiba riu koguo ri ithuĩ twarikanira atiriri tuikarite thi tondu ithuĩ no turathi wira uria wa mbere Delmonte marutaga ri ona makirutaga biashara umenye ni mandikite andu itu ta 7,000 Delmonte ni andu aria amwe marehaga foreign exchange thiini wa bururi uyu tukona ndora na president yakona ndora na andu othe makona ndora hindi maria athi gu trade na nja gwika biashara na nja andu amwe riu marehaga ndora ri ni Delmonte koguo biashara ino ya andu aya Delmonte ri riu ti ati ndiri handu hangi tuteithagiria riu koguo tutingimihura tondu in fact reke ngwire hindi ria riu andu aya mabite kwira andu ati ndirarega kuriniwira andu risi ya Delmonte ri kwari na rugari munene muno na monete mahurite ciaca njega muno ya kuhurithania na mwananchi tondu andu 7,000 ni mandikitwo ndiki ndite Delmonte koguo horo wa Delmonte ri
to mugunda bika beho hari interest ya andu aria nao mandikitwo ni Delmonte twagiriire kurora ati matigutuika affected koguo riu tutingia interfere na mugunda uria mararima tondu mugunda uyu mararima ri guku ni kuo mandikite ki andu aitu aya tabia rugamira governor tondu he mundu etagwo Baba kuma Kiandutu ajira ebu uliza governor Waitito marenda atia tondu ati ni gukoretwo gwikwo micemanio utuko Kiandutu na gukerwa ati kwina andu amwe mekurutwo Kiandutu matwarwo Delmonte ugicokia kiu ri mugunda uyu ikamagana mugwanja ri county ufangite gwikatia naguo no ni andu Kiandutu kana ki tondu ati nikio Kiandutu ukoretwo gwikwo uria ni ndire kwira ri ndakora ati ndire kwira ati ri riu mugunda wa mbere ni ugwikirwo beacon na horo ucio ni ukurika tondu utire handu rugamite tuwe mugunda ika kuma 635 kinya 690 okay eka magana matandatu tigiri magana no eka kuma magana matandatu kinya magana riu watuika wekirwo ri no coro deed plan niguo ukumenya exactly alafu ri nie ni gatwara andu tumunie mugunda ndamatwara ri niguo makauga atiriri mugunda uyu ri tugwikona tuone andu aingi marauga wikwa atia nie ndire ndirauga nie mwenyewe ndire ndirauga nie ndira huwa no ta andu aria angi uria mundu arauga no gwikona alafu ri hari ucio wori uhoro wake andu tu ati kuria kwa micemania tu haya riu ri thikiriria thaici ri ni Kiambu yothe ndina program nene o ile ambiriirio ni president hindi yaheanire title kuria Soweto Kayole ukuririkana kinya guku korogocho president ni riga kuheana title ona thaici ena program nene muno ya kuheana title guku Nairobi kinya ciacagiine Islamu-ine ni koguo ri nie nani ndina program yakwa ni heanite title already kuria national day makiria ma title 2000 na ni turathondeka title makiria ma 30 iria tukuheana mwena wa nashu na mwena wa ndia nigetha andu acio magia na title ciao tari andu angi guteithia tondu ni ndamereire mwena wa Kinari na kuno kundu kungi turaheana titles na kwa migunda ni ndathiete ria mbere kuheana title tu na Kaimenyi Kinari na kuri andu mataheirwo title koguo ni tugucoka kuo turikiria ara matahetwo haya na riri oku Kinari ni gukwira kuri andu ingi mayite migunda ona ndari kuo Sunday na turauga migunda yothe no makecoke ya public ira yitu haya na twina wira munene muno tureka ku thaici haya riu njoke ngwire atiriri shopping center ciothe cia Kiambu ici wonaga ona ugithie ta Nduberi thaici kana uthi kundu ta Mundoro uthie kuga tauni kana guthithio nginya ugithie ta haria hothe urithie Kiambu tu shopping center icio maheirwo letter of allotment no matikoragwo na title na wacio ni andu angi turahe title gitagati-ini kiu ri nie ni ndakoretwo ni andu Kiandutu makanjirwo nao no mende title tondu mugunda uria makoragwo maikarire ri nduri title na ni wa county na riu ri nie ni ndakoretwo ndi involved inde ndari mujumbe wa Embakasi ri he gicagi gitagwo Maili Saba na Shiranga na Mwengenye kiari gicagi otoguo Kiandutu kihuana na ni twathire kuu nie ni ndongoretie ndi deputy mayor wa Nairobi tugithondeka mafu ya kuu andu acio hothe makigia buroti na makigia na marua na magikorwo ni kwagia barabara ni kwagia street light ungithire kuu ni estate itheri riu ri ni akiri akwa ri ndaugire atiriri ona andu Kiandutu ri nie ni ngumahe over ati ugo ni mukwenda title ri nie nditiari kumuhe title ya mugunda uriku mundu agia na buroti yake iria riri mugunda wa Kiandutu not Delmonte abothikiriria tutikukemberia na Kiandutu guku mari matarwo wenyewe mundu haria riri buroti igicorwo tondu ni icoragirwo ona to mwake gikururwo tikamba thiku ticeni ikigucagio ri yacorwo ri haria buroti haria yagwira haria wakite ri ukadi just ukaingira buroti ino yo wega aria megukorwo methini wa barabara ri ni tukamethera uikaro na ndingi tigo uguo riu Kiandutu ndaici aria maracocera gutikagia title ri kuu kuri andu oro kuu mundu aikarire mugunda ta ikemwe ebika o kuu thiini na acio riu maikarire mugunda ikemwe reke ngwire uhoro wa Kiandutu ri acio ni mahetwo mugunda na kuria gwitagwo Kiganjo hari andu mahetwo migunda magithie na kuria na moya buroti iria ri tondu mbere-ini makite Kiandutu matiathire na icio ni itonga ona ti athini no igua na acio agi ni itonga ciakite mai riu acio ri amwe maikarire ikaigire mundu ungi aikarire ikemwe ithu uria turauga ni atiriri mundu etikire kugayo buroti rigeta cia 40 by 80 kana 40 by 60
nyumba iria ciake riu nigetha riri o mundu aikarire buroti aigire wega na nigetha kugie barabara njega nigetha kuhote gwikirwo mai wega kuhote gwikirwo sewage kuhote gwikirwo street lights ithie gituikaga riu estate aria makite nyumba permanent ariko aria makite nyumba no igicoro ndu igukipikwo harieri ogo hari mwakite ya mahigari mundu ndigukipikagwo ro harieri hatiri mundu rathengio no na hatiri mundu kuma haria buroti yaku yagwira ri tondu ndi uguikara ro hau uria mekaga ri ni mundu wa dijasaka ri agaikara toria buroti ikare no agakorwo kindu kimwe ri ni twamuhe taitu angikorwo ni murwaru kana ona angikehera ri mwana wake ndagatunywo ni mundu bata wa taitu niyo we acio marakararia horo ucio ri maririkane taitu niki taitu ni kuga ati woya taitu kana ni mwana waku maisha make mothe gutiri mundu gamutuja buroti o hindi imwe arabu ningi kindu kingiri tungimahe taitu taribu andu akia nduture ni meguthi bengi makombe mbeca mahote gwaka buroti wega riu koguo hari ni ri kumahe taitu ri ni kindu kia bata muno mugunda ni wa county yes ni wa thirikari ya Kiambu ni wa thirikari ya Kiambu wari surrender tondu ona aria uria wekite mugunda ucio ni kaigana rimwe aria mari ni mugunda ucio ri farm yo ri ikugu ri mathamirio othe gwitagwo office gwitagwo kiganjo ono othe na makeheo buroti mugunda ugitugo vacant no riu aria makite kuu ri ano igwa ni mathamirio ri nao ni cia hunda ya mugunda ucio ri hari matigirwo kuu makitio nyumba cia Islamu no riu ri acio ni gukomborithia makomborithagia na riu nie ngwenda kumira atiriri andu akendu gutiri mundu ono urakuruta hari ori we hari ukugwira buroti yaku even thing ni ona ndecire mugunda ucio ni ukuigana o andu acio meku nige tondu riu aya mena migunda yo minene ku buroti cio nene ri magitigwo na ka buroti kanini maiganire ta andu arĩa nani mahetwo buroti hindi ingĩ megwetekera ati megwetekera abana mugunda ndu riu no nuthu eka yake ĩmwe ĩka igĩrĩ no uria guthiaga ri tondu kwanja riu ni wakĩigwo mugunda ukiri wa thirikari ri gutiri mundu ungikirega egukiheo nake kanini ta andu arĩa angĩ na bado ni mahetwo hindi ingĩ riu koguo ni ndenda kwira gukoheano free yes yataire kindu manariha ni uria ndenda gukwira ri ni tore riu guku Nairobi kurekirwo ni president regularization nigetha mundu agia taitu na agia taitu yo hari ni ri ndireciria ni kindu kia bata muno mundu uria uwi taitu ni kuga ati reke ngwire na ari ona marageria gucocera andu ni mundu uria utakienda maendeleo tondu maendeleo wa mbere taitu ni maendeleo manene muno na ni njui ati andu akia andu tu aria ingi niguo marenda let me tell you tondu ni magorete aria ingi uguo niguo marenda no ni nguthio na mbere tucore mafu tucore ndemere riu ri kono mwende taitu ri no tumuhe taitu na tondu kia tu mheshimiwa governor kia tu etheka na theka ni ri mubunge wetagwa nene wa Jago ni murarutithania wira ucio hamwe wa mbere ri no igwa na tiwira wa mbere gutakiru ndu wambiriirie to suggestion abothikiririe to suggestion riu no reciria riakwa riri ni reciria riakwa na riu uria gwikaga ri ungikona reciria ri reke ngwire ri no mwaka wambe warie na aria concerned riu ni ndiambitie kwaria na andu akia ndutu kumoria kana no metikire tondu acio niyo concerned abothikiririe no mutongoria wa itora ndu abothikiririe ni ndu ndanathura ngo ni thuritwo kuma Kazura na ndari mujumbe maita meri o bunge no iguku na ukimenya riu ni njui atiriri ungigathurwo itura ndugeciragia andu acio ni aku tondu ona president akire hari iguru nake athuritwo ro ku ni waigua ndani thikoro yo kwanja ni ndahetwo nguru na ndio thiko iriku kuri angi bathuritwo kinya seneta na women rep na kinya MCA ndikanu anyita no ti ati ndauga atiriri ati ndecirio ndu riu kwaria makang'etheri wakorwo ati ndiagirire gwicirio ndu kinya nyambe njurie ni ati kana gwiciria abana no ngiro kona meciria maku we mwenyewe ngizatire riu uria kwagirire ni atiriri hangigako ungigecirio ndu ri mundu rutongoria uri ungiri urekaga ri niwe akauga uhoro ucio we ureciragia ri we areciria atia no ndugakorwo gutiru ndureciria na mundu ungeciria ni ahitia nie ndireciria atiriri tungihe andu akia andu tutaituri twakorwo tumateithietie muno macio ni meciria aria megukorwo me barabara-ini ri nigetha tumathondekere street lights tumathondekere sewage kundu kuu tugukurie tumahe taitu iria meguthie bengi makombero mbeca ri aria megukorwo me bara-ini ri matekuona buroti ri acio riu tumethere thegio governor meciria macio ni mega tondu ni matumaga andu manjia ku debate undu na manjia gwiciria kana uguo roiga niguo kana gutiagirire ndenda tumuka nigetha tugena hinda ria ukunda tumae no riri tatheria haha ni interest ire ko ngekorwo ina cio na mugunda wa Delmonte oni ni gutire interested nayo kuratuika ni
temeire abana reke ngwire endia kwira kinya thaa ici ri kinya tutire turonio bikoni gutire koro madid plan tungigitembera kindu gitariho ungigitembera riera tiga ndo anyita ungigitembera riera na riu ndo ndirajoka ngera andu atiriri riu ri mutieterere ngukimutwara mugunda mutieterere na mutwara mugunda ri riu mugi atiriri mugunda tungikoyo no andu akiambu ni metigiraga muno riri mundu umite na Nairobi tondu hagatiri mundu umite na Nairobi ndakadie ngure wa mbere ndakohagira aroke ngwire uririkane atiriri hegatiri mutio ni wa Kiambu na andu aingi moimite na ibenda Nairobi no mamwite Kiambu ni uraigua oro ngithie Rahamu kuri andu aingi muno wa Kiambu no ndori wewe no ngithie Kajiado ungikora andu a Kiambu uria gwikite ri wewe abakasi trained abana thikiriria uria gwikite ri reke ngwire ri governor no mwaka tukenagire muno andu aitu aria mauma Kiambu magathie kinya Ruraya tariu ngithia America ungikora agikwa ingi muno atongu muno mena indo nyingi muno ku no right yao ya gukorwo ni Kiambu ndirerehera ndukanecirie we utauma Kiambu ati we wa Kiambu gukira aria angi ona wageire gukorwo gicera cera aya thengio kunda tumai tugucokereria ni ngorora ciuria cianyu ni nyingi muno thengio andu a Kiambu ni ndetekia ati Inooro TV Kiambu ni rũĩ.